Jitume ni andu mathakirie last time. Ni ndika ni gohera my bar was you know like vibrating na diraria yoko yokuma tha ici niguo riri. Andu aria me mucie mena me kiki mona ni njui githungu. You know they're home. We have Jitume inside here and we want to channel them. We want to welcome them. Amaji Jesh. On what Jesh? Jeshi. We are there or we are not there. We are there or we are not there. We are there. Jitume gang. Gang. Here they are. Kusikora mo to so kuniki ureko teko goeka. One. Teko. Ni Pitani arari munyite. We Pitani arari munyite. No. Ni thigiki. Munyite. Arari munyite ni thigiki. Oyo. Yes. Ni magania muno ni uria matwarithia wega na matumenyithia ati Moi ni arikitie kuhuruka. Ona kira kiamakia no nduramwira ni ara Ni ndire muhuro. ni aranora. One ni aranora. Riu ri kindu kiria kiangenia Moi ri ni ndimui. Ni ona ndira ciao ni ndiciui. O Moi ni ndimui. Aya. Nona muru wa nyina na Moi. Ni twathoma na Moi. Ko. Gatheti. Gatheti. Thoma na Moi gatheti. Ni na tuthomete nake muno. Menu. Na mona ru ni ndimui nginya ndira ciao. Nona muru wa nyina na Moi. Kuria tata wa umite ri. Showe nye ciara weri. Nona muiru wa nyina na kihikia roru tigori tukinyete ha kihikia roru kuria kiumite ri muiru we na meidi ona meidi yao riu meidi yao ya mukwa Moi starter wao ri nya ciara weri tweha Gideoni runona Gideoni akiri wa andu magira tari hindi ngiaturukite na haho akiri fundi munene muno ecio arona ni undu wa gitio kiake na ni muyaine riu turenda tukaribishe mzee Moi niguo agitwire tumuririkane na uria ka maundu mega na tondu muthuri wa bata muno ni muthuri wa kiama ni muthuri mwega kia wirekererie ni mwega muno ni aringite ciama riu karibisha mzee Moi na ni akaribisha go baba taifa karibisha baba wa taifa okay ni undu cio baba wa taifa ni arie ni aria na jeshi korwo ikuo jeshi korwo sawa ya baba wa taifa wa zamani wapi kofi ya baba wa taifa nini mtukufu Raisi mstaafu Moi azandeni sana majabi waviregererie. Mimi nataka kuchukua nafasi hii niseme maneno ya kusema chama cha KANU kwa nini kinatawala mpaka viregererie. Mimi naambia Pita, nilijua wewe wakati jogoo ya KANU ilikuwa kifaranga. Na hiyo yote ni maendeleo. Kila mara kwa mara katika kontinento yote watu wanasema mimi hapana penda Moi, lakini mimi naambia nyinyi kupenda Moi ngojea wakati wa Valentine utapenda mimi au chukia mimi. Na hiyo yote ni maendeleo, vagini na amani idumu hata wiregererie. Asanteni sana. Riu ni wega no meru ugo Moi aragia ni undu wa heaga mundu kindu gitagwo mundu ugakuhe mfu ugakorwo mundu ucio ni ugakuhe hinya. Na by the way Akorino ni mararutire wimbo ya taifa kwa heshima ya mzee Moi. Na ni tukuina wimbo ya taifa na Akorino. Mungu nguvu yetu ilete baraka kwetu, akiweka na mwizi. Acha uongo. Ate? Uongo. Nitahitia. Ukiona mwizi unaona mlinzi. Eni. Riu we no utume nginya tuongererwo thiku. Nundu wa hau ndahitia no ngenda kuhonoka. Jeshi. No ngenda kuhonoka. Ni ni sawa. No irathunguka. Nego cera hau mwandikithie. Riu no ndu ucio. Moi ni angenagia muno. O uguo athia maundu. Tariu ni ndona uria
jeci cirarũgama ũguo cikarĩte ũguo cimũrorete tondũ nĩ irarora atĩrĩrĩ nĩ iramenyerera cio citigeke atĩ Moi nĩ etigĩrĩtwo mũno tondũ nĩ ũndũ ũguo wathia arora gwarinde athia oete gacũgũma igũrũ ũguo athiĩte amachĩte ona gũtirĩ raici ũrĩ wakorwo agĩka wega ũguo ta Moi ona na nĩkĩo maramũrangĩra nĩ ũndũ wa kũmwĩtigĩra kũu nĩ marona ta angĩũkĩrore we reke kwĩre no rĩrĩ nĩ ũndũ wa ũguo Ngai amũhurũkie thayũ amũhurũkie rĩrĩ twĩna Domenico nĩguo karibisha Domenico maingĩre Domenico gĩthingithia okay asante sana niendelee hoi wathiomo ndũkĩrĩ o wega biũ haya Damiano wanjĩra ndĩ mwega kawe ũhana atĩa kuona nĩ ũramenya na niĩ reke ngwĩre njikĩrĩ na kaũrũĩ haya we ndũngĩkona nĩma nguona ta wamenya na mũgĩkũyũ ndahĩtĩtie okĩte wĩrekereria kauga atĩrĩ akiuga atĩa Damiano atĩ mwĩri eĩtaga rĩ nyũkwa aca nawe kaĩ ũtoe thimũ haya nĩ ũkũhe thimũ ĩyo ndĩkĩmĩmenye wega kwendaga gũkwĩra mũgĩkũyũ ugire atĩrĩrĩ atĩ mwĩri eĩtaga nyoko haya nĩ ndamenya gĩthiĩ na mbere mũndũ ũgwĩtwo mĩtamĩtaĩ egwĩka ũguo ũcio nĩ mũtheru aca nawe kũhoro wa mũndũ ametamete gĩtigo gĩthera wereke ngwĩhoro ndũtige kwĩhe mĩtaco ya kanua nĩ ndareke rĩu egwĩka ũguo agathiĩ ĩgũthondeka ũthoni haya gũthondeka ũthoni tondũ he handũ warũkĩte aca nawe kaĩ mũndũ ũyũ atanyitaga thimũ we nĩ ndanyita gĩthiĩ na mbere gũtarĩrie egũthiĩ kũhingũra egũthiĩ ũthoni wake haya ũthoni tiguo nĩgetha tige gũconokĩra andũ aca ũthoni thĩ tigũthiĩ gũtwara mali nĩ ndakũnyita Damiano gĩthiĩ na mbere rĩrĩ makinya kuo ũthoni ũcio ithe to nginya gũkĩinwo rwĩmbo rwa hondi gũkũ hondi gũtirĩ nĩguo makĩinai mainĩte hondi gũkũ nĩguo gũtiahingũrirwo kwambia thaa kenda nginya thinacara haya cabi nĩ ciarega kũhingũra ningĩ ti cabi ningĩ nĩkĩni tikwaga gwĩtĩkĩrio maingĩre nĩ ndakũnyita wathiomo o rĩrĩ marenda kũhingĩra makĩgirio haya thimũ ĩkĩhũrwo Buregendia Buregendia yuge agĩta pasta ũcio thoni nĩ wakua aca ndũkuĩte ithe ndeta pasta oke nĩgetha ahoere aya mahonoke mekwo deliverance haya tondũ wĩ ihinda rĩa kĩgoco aca we nguona kendĩkĩria hau tondũ ndona Pastor Pius Mũirũ takinya akũhoere nĩgetha ũhonoke rĩngĩ nĩguo nĩ agĩũke Pastor Pius Mũirũ nĩ ũndũ wa gũkorwo akĩhunjia thirikari ĩkona nĩ arahũma mũno rĩu nĩ mũreheire mũndũ wa kũhũmũka mũkarimani akarimaniwe katika uokovu na kuhubiri nĩ ahũmaga mũno katika kuokoka we nĩ guokoka na gũtũrĩ yes rĩu tũthiĩ na mbere bishop thengiũ mũno nĩ ũndũ wa gũkinya mĩtambo-inĩ ya wĩrekererie tuthiĩte na mbere haya na ni kweli wewe msikilizaji unayetutazama hapo tunakueleza wewe ukae seti uweze kutazama urekererie naona walio mitaboni akina Kelly wanatutazama uokoke na usirare tutazame ukiwa hapo na tunasema mambo ni kubregadia kabisa amen acha ndahũmaga ũguo ndahũmaga ũguo ndakeria reke tũnengere nono atũri tũri ndahũmaga ũguo kweli rĩu nĩguo by the way no akĩria ndakeria ona ũngĩhũma ũguo ũthi matu-inĩ ndũngĩtwo ona ngũcia korwo nĩ mahinda ma tene nĩ tũngĩandĩkwo mandĩko-inĩ marĩkũ onoko marĩkũ ngathĩti gũkorwo nĩ kabainĩ nĩ ma ndũrĩ wetwo no rĩrĩ kĩndũ kĩmwe ũrĩa atarĩ aramenya nĩguo Peter akũrire kana nĩ ũkoragwo YouTube wacha ndutige kuona kanitha ndĩnjĩtĩkĩrĩtie kanitha nyu ndĩtĩkĩrĩtie mũndũ kanitha nĩ irarega kanitha nĩ iramũgiririe kanitha itũ ndakanaingĩre nĩkĩo bishop witũ aratwarirwo thĩ cia nanja maĩ mahiũ by the way reke ngwĩre ũngĩthiĩ na gũkũ mwena wa kĩrĩa no
Na uireko. No ni ari aroka agwitwo kaigwa. Airetu agwitwo kuria Naivashai. Na no kwendo okena ku. No. Airetu agwitwo magie mwiri. Na oni ni ma. Makona maiganira. Mundu muno. Na ni ma. Magie mwiri. No kia mwira atiriri. Gwitwo airetu agwitwo ni marabirie Osle. Osle. Gwitwo airetu marabirie Osle. No ri Osle wa oroka wega Urahuria mwiretu ukamuria. Hello. Agakura sema. Weko. Niĩ ndĩ haha hot waters. Hot waters nĩ kũ? Maĩ mahiũ. Alafu Slay Queen cia gwitũ nĩ kwanja kũrĩa gĩcagi-inĩ mwena wa Gĩtangwanyi. Kũu nĩkuo gwĩ bani mũno. Nokora Slay Queen ya gũkwĩrĩtagia mimi nataka kebab, mimi nataka hot dog, mimi nataka nini samosa. Cia kũrĩa ciĩtagia indo iria citagĩrĩire. Imagine me Jemo, mimi nataka terere. Nataka togotia. Mimi nataka mokona. Mimi nataka mokona. Mokona manenos. Mokona manenos. Metage indo njega mena githubu ya mboco ndikionaga ndukanete kuhurwo ngundi ni Slay Queen wa kuria Slay Queen wa kuria nginya gikuhura ngundi wa guku tauni undu wa kuhora akugutha ngundi kagamba pu wa kuria gambaga ko ni mumereru nginya mugwire ona nduri wona Slay ya guku tauni ngenagia na ya gicagi wa gicagi ona ngihingwo uhingire ni ukuraga ni wona ni kironda kia daimono akinya niguo tondu agwaga shitwe ucio kwenda gweta shaitani no ya guku Nairobi agwaga akagwa na slow motion agaruta thimu akehura selfie Just fair. agatumira Jemo imagine kuhingwo tiga uguo nginya ngari cia Slay Queen cingĩringana igĩrĩ citirĩraga pu ũiguaga ngari yagamba ouch OMG kwanza kĩobatekio nĩ uga OMG karibu ni gongo handũ ha kũgũtha yume rũkũngũ rwĩ ngari ciothe cia rũriuga rũkũngũ onaga maraci Slay Queen na nĩ ma ndo kwanza rĩrĩ gwĩ kĩndũ kĩmwe kĩega nĩguo ona guka Nairobi ti wa gĩcagi kwanza guka wa gĩcagi nĩ ũraririkana guka wanyu guka witũ kwanja nĩ kĩrĩa kĩamakagia mũno guka witũ angenagia nĩkĩ nĩwamenya gwitũ itũ arĩithĩtie ngũkũ nĩ igĩte matumbĩ maingĩ rĩu matumbĩ macio nĩmo mangenagia tondũ twathiaga ngũkũ obvious no nginya ngĩigire matumbĩ 12 twathiaga tũkoraga itumbĩ tũkaruta mũruru tũkanyua tũgakara tũgekĩra tũgagĩkaranga tũkarĩa itumbĩ rũgĩo-inĩ rĩu twathiaga tũkaruta ngũkũ ithi twagĩkomereirie no nginya gambe ũkaruta itumbĩ ũkaruta mothe nginya rĩrute matumbĩ 12 riu athiaga agakora matumbĩ rĩ ithu tiaruta tugathiga waru tugekira thiini na tugahithinga wega brother yakwa etagwo Kamau nĩ arutaga wega akoraga wega agacomora agacoka agacokia riu rĩ igakomera matumbĩ akona thikũ nĩ kinyire 23 na hatirĩ nginya dalili ya gacui na matumbĩ nĩ mahurirwo na maĩ mahiũ no matiratũrĩka agathiĩ kũrora agacomora akora waru na nĩ ũndũ wa ũrugarĩ rĩ nĩ hĩu waru nĩ therũ rĩu athiaga akora akera andũ ngai nyengwenda kũhũra gũkũ na macaitani ahunjie mũke ngũkũ yakwa ĩratũrĩkirie gatoero nĩ kahĩu nĩ ũrugarĩ wa ngũkũ rĩu nĩ akoragwo nginya ge kahĩu no ndabati kuga mbu abati kũrĩa guka witũ arĩ wa magegania mũno nĩ ndĩmũĩ ona kwĩ hĩndĩ guka wanyu ndaiguire atĩrĩ egũka agakoma nĩ anyuaga no nĩ anyuaga kiugo akoma ithuĩ rĩu egwake rĩu mũtumia wake nĩ amũsurprise-ire akĩmũsurprise wega atĩrĩrĩ metoro reke menye mũndũ kũrĩa athiaga tondũ okaga ũtukũ mũno no nginya amenye akĩmũthitũra Ngai ndũkire mũthuri wakwa nĩ okera na nĩ mũthuri mwene kũu okĩrire enja nĩguo aririkana Ngai ithe ti gwakwa nyuma nĩ gwakwa akĩmũria ithe ti gwakwa nyuma wanjĩra mũthuri wa gũkũ atĩ atĩrĩ rĩu nĩ hĩndĩ ndakumenya nwamenya gwĩkĩte ũguo guka witũ rĩ nwamenya okaga no gwakwa hekanda nĩ guka witũ last born yake karĩ kairĩtu kanini rĩu marika maya rĩu okarĩ rĩu hekanda yokaga gũkatia na yarĩ njiroci no yokaga ũtukũ nĩ gũtiarĩ thimũ hĩndĩ ĩyo rĩu guka witũ ũgaga nyina ngahi mũtumia wake cũcũ nyina ngahi harĩa nduma ĩna kamwanya harĩa nduma ĩna kamwanya harĩa hena kamwanya makofi kwa mtu bana sawa Gatho Kush yes thank you Higa thank you are you well done yes yeah thank you very much because of Hinga yes they are going to chume here they are comedians they make us laugh they make your ball out yeah anybody usieja you know abuju we love you like
like Gengeton, like Genge SM, like Grege Angado. Yeah, we love you all. Na nitumwende tamu na mururi wa miai. Na dikwaria githogo kuma tha ici demo gikoyo karinga kana atia kushi. Aya tungimuona ko kushi na murato erete hinda riu rigi. No mutuone girigiri taoni. Yes, na no tuone Facebook. Kushi Jitume Entertainer. Hinga Jitume Entertainer. Na wathi ginya Instagram. Kushi Jitume Entertainer. Ona ni wathi Facebook kuguothe Hinga Jitume comedian. Na no tuone guku. No tuone guku. Tarimo maratuona. Na no tuone gwakwa.